Nĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahoya ma bũrũri na marĩa muoroto wamo nĩ gwaka bũrũri werũ anyiti itemi othe manyitanĩire. Na haha mũhunjia wa kuma Amerika ndagĩtarĩ Ricky Bolden agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa ihoro rĩrĩa rĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria na mbeũ njĩthĩ kana Gen Z. If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested. And we knew that had to be traumatizing. And we're sorry. Kũringana nake angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũnina ironda cia kũra na kũragwo na njĩra ĩkĩriga kwa mbeũ njĩthĩ, no nginyagia atongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa anake marauga. And we know that that's your primary source of communication. And we're sorry. Now we want to bring you to the table so that you can have a voice, because you're no longer a child. President William Ruto mwena wake agĩtĩkĩra rĩtana rĩrĩ na gũcũnga mũhera akĩmerĩra atĩ nĩ ekũgĩa na mĩario ya ũrũmwe. To our children, if there is any misstep, we apologize. I agree with the message of today's speaker, who is quite inspirational, that perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully. President ningĩ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwa kũhoya mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania thutha wa ndũgamano ya mbeũ njĩthĩ a Kenya na mbunge ya bũrũri ũcio ĩrĩa yaumanire na ateteria ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũhamũrithio. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Nĩ mũthenya mwega mũno ũmũthĩ nĩ ingĩkũhoete atongoria othe makorwo me gũkũ tondũ nĩ maigua wega biũ merwo mahoe msamaha na ningĩ merwo mũtigathiĩ atĩ America mũgathiĩ Britain mũrathondeka relationships kũu na ndũngĩhota gũthondeka relationship. Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa mahoya ma bũrũri ma mwaka ũyũ na ikereka rĩa 22 yuma ũiguano ũkorwo ho gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na thirikari nene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩu ũkũhanĩka rĩ na ũkũhanĩka na njĩra ĩhana atĩa? Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.